Kaunti-inĩ ya Turkana, thukuru wa Nakoret andũ atatũ nĩo maikĩtio ngono, arĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa ceceni, mũteithĩrĩria wake na mwarimũ ũmwe. Kaunti-inĩ ya Samburu, thukuru wa airĩtu wa Moi, andũ atatũ arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno, mũteithĩrĩria wake na mwarimũ ũmwe nĩo manyitĩtwo magĩthoga kĩgeranio. Kaunti-inĩ ya Kericho, andũ atatũ nĩo maikĩtio ngono thukuru-inĩ wa kũinũka wa Kericho. Atatũ aya arĩa nĩ arutwo a university megwĩtuĩte arutwo a secondary na kũgeria gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Siaya, thukuru-inĩ wa Rachar, andũ atano nĩo maikĩtio ngono, arĩ hamwe na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, mũrugi, mwandĩki wa thukuru, mũrũgamĩrĩri wa ceceni na mũrutani ũmwe, othe magĩcũkĩrwo ũici wa kĩgeranio. Kaunti ingĩ igũmĩirwo nĩ ũici wa igeranio nĩ hamwe na West Pokot, andũ atatũ magĩikio ngono, Nairobi andũ erĩ, Moyale andũ 9, Marsabit andũ 8, Kitui 3 na Nyanza 5, othe magĩtwarwo ceceni-inĩ cia borithi iria ikuhĩrĩirie. Thimũ 17 nĩ inyitĩkanĩte thukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Marsabit na irĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa DCI, kuona njĩra njerũ ya kũiya igeranio ĩrathugundĩrwo rũrenda-inĩ rwa Telegram kũhetũkĩra ngurubu iria tũrĩa nĩme tũrahũthĩra kwenderia ciari, arutwo na arutani anene maratathi ma maheni ma KCSE. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, borithi nĩ marathuthuria gĩko kĩa mũrutwo ũmwe, na ũrĩa ũrerĩkana araheirwo ndũgũgio na kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Kĩaga Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ĩno, na thutha ũcio ahonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega atetwo mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a. Kenda thaa 10 ithiĩte nĩrĩo tũrabũrĩirwo thimũ kuma Makuyu police station, tũrorio kana nĩ twĩ mũhanake etagwo Wycliffe, tũruga ĩ nĩ tũmũĩ, tũrorio kana nĩ umaga Ngoma, tũruga aca, tũrorio kana gũ kĩndũ abũthagĩra, tũrauga aca, tũrerwo kũu na abana ta mũgũrũku. Ndarĩ akorwo agĩtĩra cukuru na ararĩ form 4 ya gũcokera, ndacoka ndaririkana gũtĩna form 4 ĩngĩ angĩcoka, ngĩitwo nĩ ngoro mũno, ngona rĩu mwana wakwa nĩ anyarirĩrwo mũtũrĩre. Arutwo makĩria ma 9,000 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ, na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgathira tarĩki 21 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga o wa Wambũi.